Nĩ ngatho gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Gĩkũyũgaga gĩathĩ kĩrĩ mũrugĩrwo, tũgagĩcokia ngatho tondũ irio citũ cia Kameme TV nĩ ikĩrĩkĩtie kũhĩa. Twatigio gũkũihũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu twambe tũmũrĩke matemo maitũ hwainĩ ũyũ. Kaunti 12 kwandĩkithio irĩ ũgwati-inĩ mũnene harĩ ũgwatania wa COVID-19 na kafyu icigo-inĩ ici gũcokio thaa 1 cia hwainĩ nginya thaa 10 cia kĩroko. Mimi nimesema sijatangaza mimi nataka kusimama urais, lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Raila kwĩra Kalonzo amũtigithie wendanĩrĩire nĩ akarũgama gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, thutha wa Kalonzo Musyoka kuga ndangĩnyita mbaru Raila Odinga rĩngĩ. There will be no review of the basic salary structures, allowances and benefits paid in the public sector. Kamĩtĩ ya SRC kuga gũtirĩ mĩcara aruti wĩra thirikari mekuongererwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Na kaburi ka mwena wa Kĩamaina Bahati kũgarũrwo na gũtuo kĩharo thutha wa igongona rĩa gũgatheria gũtabanio. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtonthĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũca etĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya twĩkũmenyithagia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ mwega harĩa hothe ũkĩrĩ. Kaunti 13 mwena wa Western na Nyanza nĩ ciandĩkithĩtio ta kaunti iria irĩ na ũgwatania mũnene wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Mathaa ma mũkana wa kafyu magĩcenjio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kafyu kaunti-inĩ ici iriambagĩrĩria thaa 1 nginyanagia thaa 10, Toria Wanjiru wa Boro aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũgwatania wa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ 13 mwena wa Western na Nyanza, iria nĩ kaunti ya Busia, Vihiga, Kisii, Nyamira, Kakamega, Bungoma, Kericho, kaunti ya Bomet, Trans Nzoia, kaunti ya Gĩthumo, Siaya, Homa Bay na Migori nĩ magathĩkĩirwo mawatho merũ ma kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. Mathaa ma mũkana wa kafyu nĩ macenjetio kũrĩa marĩambagĩrĩria kuma thaa 1 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Nyũmba cia ihoero ikĩhingwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 30, thoko cia wendia wa mahiũ onacio ihingĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 30, macakaya makĩgirio nginyagia rĩrĩa gũkanĩrĩrwo, aikari makĩũrio gũtabania mathiko ihinda-inĩ rĩa mathaa 22 thutha wa mũndũ gũkua, na andũ 50 nĩo tu marĩtĩkagĩrio gũthiĩ magongona-inĩ ma mathiko. Ndereba cia thabarĩ ndaya nĩ morĩtio kũrutaga marũa ma kuonania matirĩ na mũrimũ wa COVID-19. Gĩthimi kĩa mũrimũ ũyũ gĩkoragwo gĩtabanĩtio mathaa 48 mbere ya kwambĩrĩria thabarĩ, na no andũ erĩ tu marĩtĩkagĩrio gũkuo nĩ rori ĩmwe. Mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩkĩgirio na mohiki na magongona ma kĩũndũire, andũ 30 tu nĩo marĩtĩkagĩrio gwĩkinyia magongona-inĩ macio. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio amwe mahinda-inĩ ma ica ikuhĩ. Kaunti ici 13 ikoretwo ikĩandĩkithia arwaru gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. Ikĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 21% ikĩringithanio na gĩkĩro kĩa ũgwatania bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 9%. Kaunti ya Siaya ũmũthĩ nĩyo kaunti ĩrĩa ĩtongoretie na namba nene ya arwaru, arĩa arwaru 123. Kaunti ya Gĩthumo ĩrĩ na arwaru 102. Kaunti ya Busia ĩrĩ na arwaru 68. Kaunti ya Homa Bay ĩrĩ na arwaru 49. Nyamira arwaru 18. Kakamega arwaru 17. Bungoma arwaru 13. Bomet arwaru 12. Kaunti ya Kisii ĩrĩ na arwaru 11. Kaunti ya Trans Nzoia arwaru 9. Kaunti ya Vihiga arwaru 7.
Kaunti ya Migori yandikithia arwaru atandatu kuri arwaru othe kaunti-ini ici ni arwaru 435 ithabu ria arwaru othe guku bururi-ini umuthi ari arwaru 660 namba ya arwaru othe guku bururi-ini ikirugamira andu 177 242 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 10.7 harĩ igana andu 812 makihona namba ya andu othe mahonete ari andu 122 andu atandatu magekua na gukinyaniria andu 3,438 ari othe makuite guku bururi-ini. Akenya ni moritio guthii na mbere na kurumirira mawatho ma kuotomia murimu wa COVID-19 guku mukana wa kafyu kaunti-ini ici ingi no mathaini ma thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 10 cia rucini. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Ucio ni mukano kirutiirwo kaunti 13 ithuangi guku kungi tukorwo tukimenyerera muno makiria na tugithingate mawatho bothe na mitaratara ya kwigitira kumana na murimu wa COVID-19. Tugithina mbere mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ang'etheire murunawe wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka iguru rigi uteti wa mwaka ukite. Raila kiugawe ndaniriire kana ni akarugama kuhitaitanira giturwa kia president. Raila egucokagia miario ya Kalonzo ya muthenya wa ira thutha wake kuga ati ndagitikira kunyita Raila baru kwa rita ria gatatu ithurano-ini. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto eno. Ndereti ya kana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akahitaitanira giturwa kia president githurano-ini kia mwaka ukite ni cokete o ringi na rita riri ikiiga kigeri-ini ngwataniro gatagati gake na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Muthenya wa ira Kalonzo akiaria ri nyumba-ini imwe ya Mohoro guku bururi-ini ni araugire ati wenda gwitikira ringi kunyita baru Raila kwa rita ria gatatu kihitahitano-ini kia president na umuthi Raila akimucokeria augite ati we ndaniriire kuhuranira giturwa kiu. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bado wanaanza kutetemeka. Naanza kubweka. Subiri bwana, mambo bado. Ndereti ino yukite kiumia kimwe tu thutha wa atongoria aya eri kuonania uhotekeku wa guthondeka ngwataniro ya kiuteti mbere ya githurano kinene giukite. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja. Bado vitu vinaundwa. Na kwa hivyo vitaelea. We have of course NASA, hatuja tupilia mbali NASA. Technically it is there. Na hamwe na uguo Raila ni athiete na mbere na gutetera mutaratara wa BBI akiuga ati ndikinyete muthia ona thengia wa cira uria uri igoti-ini guku nake mwandiki munene wa kiama kia aruti wira kotu Francis Atwoli akiuga ati angikorwo BBI ndigakorwo ehetukite gukinyeria hindi ya githurano kinene githurano kiu ni gigatirio niguo kuhekanya BBI. But what I know for sure, BBI will be there. And if there will be no BBI, this one I can tell you with authority, then we will look into an issue of making sure we have BBI before we go for elections. Sisi tunaangalia kwanza mambo ya mahakama ilitupeleka BBI kwa half time. Rege ijasimama, rege imeenda kwa half time. Sivyo? Endelee. Nobody can stop reggae. So that we form one. Maya magithie na mbere nake munini wa President William Ruto nionekanite kuregana na murugamo wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC wa ati atongoria othe hamwe na wari ni MCAs ni nginyagia mangikorwo na degree mbere ya kurugama giturwa o giothe gia kiuteti.
Ruto akiuga ati MCAs mabatie kurekerwo ni watho ucio. Parliament is reconsidering the sections in the Election Act. I think it is Section 22. Section 22 of the Elections Act, so that we can remove what the law provides today, that in my opinion is unreasonable restriction on the way of people, candidates who want to be elected in various offices. IEBC yugite ati gicunji kia 22 kia watho wa ithurano no nginyagia kingĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩroka. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ya mbunge cia kaunti CAF nĩ ithiĩte igoti-inĩ kũregana na ũhoro ũcio, gũkũ nake seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akiuga atĩ nĩ agũtwara rĩendekithia mbunge-inĩ rĩa gũcenjia watho ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kiege uteti ruhonge rwa uthuthuria ni rwambikite birigiceni ya gwethana na muiretu umwe wanyitirwo migwate muthi wa keri ga kiumia giki akiumira wira mwena wa Kamukunji county-ini ya Nairobi kuria akoretwo akihurira biashara ya wendia wa iratu. Kuringana na video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Hafsa Mohamed aroneka agĩkaĩra family yake mũhonokie kuona amunyiti migwate makoretwo magĩtia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 5 nĩguo mamurekererie. Wambui wa Njuguna nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũgĩtũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Mafitha a uthuthuria no marathiĩ na mbere na gwethana na kuria muiritu wa miaka 23 angĩkorwo arĩ thutha wake kunyitwo migwate na family yake gukorwo igĩtio kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 5. Hafsa Mohamed nĩ mũhũri biashara ya wendia wa iratu mwena wa Kamukunji na makoretwo magĩikara na family yake mwena wa Isiri, na muthi wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ ahingũrire wĩra o ta mũtugo, no thutha wa kuhinga mathaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndaigana gũkinya mũciĩ. Kwĩrĩkanĩte Hafsa nĩ agereire mwena wa Kayole Junction na mwena ũyũ nĩkuo kũrekũĩrwo gũkorwo anyitĩirwo mĩgwate, amu thimũ yake no kuo yahoreire mathaa 4 cia ũtukũ. Video-inĩ ĩno ĩronania Hafsa akinyamarĩka na kĩgirĩko ohetwo moko na magũrũ, gũkũ agĩkaĩra family yake ĩmũhonokie, akiuga kĩrĩa amunyiti itemi marenda no mbeca nĩguo mamũrekererie. Family yake nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole marĩ na mwĩhoko mwana wao nĩ ekũhonokio arĩ muoyo. Maya magĩthiaga na mbere nake mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwendwa Bijiwe nĩ arethanwo nake kũrĩa angĩkorwo arĩ, kuona kuma muthi wa Jumamothi ya kiumia kĩhĩtũku ndakoretwo akĩonekana, na muthi ũcio agirwo akoretwo arĩ thabarĩ ya gũthiĩ Meru. Last time we communicated with family, he called the mom and requested to be made mokimo, and he also informed her that we'll get home a bit late. That is a Saturday around 7:30 p.m. And then he called later around 8 and he said he was on his way. And that was the last time anyone heard from Mwenda. No one wants to own up that is handling the case. Now what they're doing is when we talked to the deputy DCI, he was like, why was the case brought here if it is at Kasarani? And then when we talked to the Kasarani, the IO at Kasarani, he said the case is supposed to be at Central Police Station, so it's we don't know where. Family yake nĩ yandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũringana nao thimũ yake yahorire ũtukũ wa Jumamothi na nginyagia ngari yake ndĩkoretwo ĩkĩonekana, na rĩu marekũĩra gũkorwo anyitĩtwo mĩgwate. He had hired 2 cars, and one of the cars that he had hired was found at Tigoni. And it's currently at Tigoni police station. It was found abandoned, but we are not sure if it's the same car he was driving, or he was driving the other car because he had hired 2 cars. Ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda
riu kibarua gigitigirwo honge cia ugitiri gutigirira ni matacukiria makinya aria makoretwo makinyitana migwate na ningi kuhonokia aria manyitetwo migwate. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riboti ya kiha muno makiria tugakiona ciko cia unyitani migwate ni irathi na mbere ciongererekete guku bururi-ini, tugakihoera acio eri monekane mari muoyo na aria angi othe makinyititwo migwate magikorwo Ngai akimagitire haria hothe makiri. Tuikirie ni tuguko tugicokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko witu wa mohoro, ndugagithii kuraihu. Welcome to the great Kenyan experience in Africa, where man and machine become one. The Safari Rally is returning home from 23rd June to 27th, 2021. Catch the action on all Safari Rally Kenya social media pages. This is the great Kenyan experience in Africa. Wokabi American. Tangu waze kucheza loto, Jane, umeshawahi shinda kitu kingine apart from this 2 million? 200k. Hii milioni 2 unataka kufanya nini? Nataka kupata biashara yangu, na ukulima, na of course kulipa madeni. Na pia naweza identify one charity home. Niende at least Inaitwa Inuka na Marafiki. Ukicheza loto saa hii, ukishinda 2 million, tunakuambia uchague marafiki wako wa 4, kila mmoja anaenda home na 250,000. Changamka, cheza loto. Mundu tuthomete mundu athondeketwo na ndoro ni tiri riu ha twina ndoro cigana, ndoro imwe, ndoro igiri, ndoro ithatu, ndoro nyingi muno ha ndoro nyingi koguo haikoro he mundu renda gwaka ri tunyitwo tukio ri ni arikia nyumba ni muthekania urigatu Kenya. Akuegekaga nginya ukoneka ria gituri. Abetiga ututhukiria wini Komasi aletwa ni nguruwe we igwana au maujira watu wengi Njung'wa ya mutheki hejo guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Endaga Wambui we ni aregaga mwena wa mukungu guku kumwana waku Mwani uko na akili kani usuruwe hadi Mathenu wa me kiondo kimwe matiaga gukomrania. for 7 days ni mamoni takana heketo ni mamoni takana in fact tutikana heto kana mwenye Shimani na mwihaki Njoki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. unipate umejaribu kuguza kitu hapa ikara haha kaba na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigigiria maikaranie. Njoki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Njoki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. tiga kunjita mwana we ni ndiri mwana waku. Njoki riu nona maundu maria wereherera na ngukanagia ninywe muthambagia Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. wewe ndugaikare hau muturire Oyo ni mutamburuko wa mohoro tukagikunyita ugeni.
Kamite ya kunyafara mishara ya aruti wira muingi SRC nirugametie kuongererwo mishara kwa aruti wira a thirikari kwa ihinda ria miaka iri yukite kumana na morito maria maumanite na bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Kuringana na muikariri giti wa kamite Nolin Mengich, ikinya riri rirongoreirie kuhonokeria bururi muigana wa shiringi bilioni 82 iria ingirongererekire kumana na mishara na marihi ma njoherera ma aruti wira wa muingi. Mohoro wagunya no horo uyu. Any questions that you have? Aruti wira wa muingi ne matanyetwo guthie na mbere kuigua ritu ria umanite na mororo ma king'uki gia COVID-19 bururi-ini. Thutha wa kamiti ya kunyafara mishara ya aruti wira SRC kurugamia mihango ya kumongerera mishara undu umwe na marihi ma njoherera kwa ihinda ria miaka iri yukite. Akianirira itua riri muikariri giti wa kamiti Nolin Megicha kuruhanetie kuhotoma gwotonga wa bururi na gukorwo gucungiriirio undu uyu. Itua riria rirongoreirio kuhonokeria bururi muigana wa shiringi bilioni 82 iria cingiahuthika hari kuongerera mishara na marihi ma njoherera kuri aruti wira a thirikari. There will be no review of the basic salary structures, allowances and benefits paid in the public sector in the financial year 2021-22 to 2022-23. 2. Annual salary notch adjustments in existing salary structures as set or advised by the Commission will continue to be applied within the budget allocation. Nyongerera ino ya mishara kuri aruti wira wa muingi gutanyitwo gukorwo iri ya gatatu rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 ikirongorerio kurugamirira miaka ya kigina ya kuma mwaka wa 2021 nginya 2024. No thutha wa gikaro na ministry ya kigina undu umwe na aruti wira wa muingi SRC yakinyaniria kurugamia nyongerera ino ya mishara. Implementation of the outcome of the third remuneration and benefits review cycle is projected to cost 82 billion over a 4 fiscal year period. The National Treasury advised the Commission that due to the effect of COVID-19 pandemic on the performance of the revenue and the expected slow economic recovery, the Commission to consider postponing the review for the next 2 fiscal years until the economy improves. Indeed, that advisory was sought and that advisory was given, explaining the economic circumstances that we are in, not only as a country, but as a global phenomenon, the fact that COVID pandemic has hit us very hard. No na kuri uguo SRC niranire kumurika weru undu uyu thutha wa ihinda ria miaka iri ya kigina kuringana na uria utonga wa bururi ugukorwo hana kurumirira king'uki gia COVID-19. Riri ministry ya kigina nere ya uruti wira wa muingi bururi-ini iteteire itua riri ikiuga niri kuhonokeria muingi mawira maingi makiria kuona thirikari ndekoretwo ikiungania kigina uria kwagiriire kumana na mikana mingi ya COVID-19 gukorwo ihutitie biashara nyingi. It's during these moments that we have to engineer new ways of finding solutions, and for us as a country we have adopted a three-pronged approach that we would like to stabilize the economy against the ravages of COVID pandemic, put it on a trajectory for growth, and ensure that that growth is sustained. The intention was to secure jobs, incomes, and welfare of workers while sustaining business. The parties are at liberty to revisit the contracts and to negotiate afresh and agree on terms and practical and suitable for their use during the pandemic period. Irivotera Kameme TV, Jitago Mohoro wagunya. Minister wa githomo Professor George Magoha ni ateterithitie ati mubango wa kunyitithania ceceni cia igeranio thukuru-ini cia muingi na cia andu kiumbe iria itakinyitie arutwo 40 no uguthie na mbere. Maya mokite riri ngwataniro yene thukuru cia andu kiumbe ireganite na ikinya riri ria kanjo ya igeranio makiuga matia kuruhanirio na njira o yothe itua riri rigikinyanirio.
Ndũmĩrĩri-inĩ ya kanjũ ya igeranio kũrĩ arũgamĩrĩri othe a thukuru cia mũthingi o hamwe na thukuru cia sekondari irĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe no cirĩ na ceceni cia igeranio cia KCPE na KCSE. Thukuru o yothe irĩ na ceceni ĩtakinyĩtie ciana 40, ciana icio ibatiĩ gũkorwo igĩtukanĩrwo thukuru-inĩ iria cirĩ na arutwo makĩria ya 40. Riboti ino ona kũhana ũguo ndinamũkĩrwo na andũ yo makĩria kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia andũ kĩũmbe na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Ngwatanĩro ya KEPSA yugĩte ndĩranyita mbaru mũbango ũyũ wa kanjũ ya igeranio kuona nĩ wa kũhotomia igeria rĩa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno kwa ndandũra mĩeke ya mathomo. Arũgamĩrĩri a thukuru cia andũ kĩũmbe maugĩte kanjũ ya igeranio ndĩna makuruhania na njĩra o yothe mbere ya gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Ĩno aciari no mage kuelewa no nĩ ko affect ciana nyingĩ na aciari aingĩ tondũ mwana agĩthiĩ gwĩkĩra kĩgeranio thukuru atathomagĩra mwana ũcio ahota kwaga kũ-perform wega na ahota kũmũtera opportunity. Koguo no njuge atĩrĩrĩ tondũ tũtihetwo public participation ya ũhoro ũcio wa Kenya National Examination Council metikire gũtwĩta andũ a Kenya Private, andũ a Kenya Abet Schools Association na arĩa angĩ othe manyitagĩrĩra ũhoro wa gĩthomo tuone ũhoro ũcio nĩ atĩa tũngĩwĩka. Thengia ya mateta maya Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere akiuga o ũrĩa ceceni cia igeranio irongerereka noguo wĩra wa gũcirũgamĩrĩra ũraritũha. Last year we increased centers by over 300. When you increase a center, then you need, if it is a small center, you need 2 policemen, 2 special agents. Are you listening? And so on and so forth. Ona kũhanora ũguo Magoha nĩaugĩte nĩ gũkũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi nĩguo kũiguithanĩria makinya marĩa megũtacũkio gũtigĩrĩra maya mothe matinathararia mũtaratara wa igeranio. Yes, it is true that we have not consulted. We are going to consult. But what I want to tell you, and you can take to the bank, is that this proliferation of examination centers is going to stop. We are going to right size them and we shall agree on how to right size them. You can't say that this year now we shall have increased examination centers by 500. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũgũthũmũra oro rĩngĩ ndũgagĩbacie mĩtambo no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma ituri itiganĩte cia bũrũri thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Pikipiki napanga kupea ndugu yangu ajisaidia naye. Kwa hivyo ulishinda ndani ya wezesha bonus na wewe unataka kumwezesha ndugu yako. Kabisa. Amazing. This Friday hii mnyama itakuwa ni yako. Ndugu yangu unaitwa nani? Naitwa Collins Nyagaka. Collins kutoka sehemu gani? Keroka. Wewe ni mchezaji wa tatu. Umecheza kwa muda gani? Nimecheza kwa more than 1 year. Ulipopigiwa simu kaambiwa wewe ni mshindi, ulikuwa wapi ama ilikuwaje? Tupe ile picha. Ilikuwa tu kwa stage na bangaiza tu. Nikapata message kwanza. Message ilikuwa inasemaje? Kwa inasema nimeshinda pikipiki. Tatu ni rahisi kama vile? Kama 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180,000 nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250,000. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450,000. Jinlad Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victoria Plaza 4th floor room 408.
Greenland Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩari oya tuogũtĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Tugacokereria oro ringi ni mutamburuko wa mohoro ceceni wendete ya Kameme TV. Urumwe wa hujia mwena wa Kiamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũnyitanĩri na mũingĩ na atongoria mwena ũyũ nĩ matabanĩte igongona rĩa kũhoera na gũcenjia kaburi ga tene ka mwena ũyũ na gũgatua kĩharo gĩa gũthakĩra mũbira. Kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo gĩtekũhũthĩka kwa ihinda, mũingĩ ũkiuga nĩ kĩratuĩkĩte ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa mwena ũyũ. Kuma miaka ya tene kaburi kana mbĩrĩra ĩkoragwo ĩrĩ handũ ha kũguoyohia na kũrĩa ng'ano nyingĩ cia kwahũra andũ cianaheanwo ciĩgiĩ mbĩrĩra na marĩa mangĩtũnga mũndũ ũngĩthakĩra hakuhĩ na mbĩrĩra. No ũrĩa matukũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũcenjia noguo andũ maronekana koga gwĩtigĩra kuo mbĩrĩra na ng'ano ciacio. Mũhano mwega arĩ mũingĩ wa Gĩtuamba wadi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati arĩa rĩu maiguithanĩirie kũhũthĩra mũgũnda ũrĩa mathikaga ku hau gabere na kũũtua kĩharo kĩa mũbira. Tũkĩenda kũgarũrĩrwo mũgũnda ũyũ wĩtanĩtio na arĩa makomire na tũhana itũra nĩtwĩkĩte public participation tuhana ta Wanjikũ tũkĩenda kũgarũrĩrwo kaburi karutĩrwo wĩra ũngĩ. Enzi ya tene nĩguo kĩimba kĩarĩ magigi tweragwo nĩ gĩakururagio gĩgathiĩ gĩgateo ũguo no ũkorwo gũtwĩkaraga mĩci tũtiũĩ nĩ ciathikĩtwo kuo no haha nĩ tũthikanĩte nĩthikĩte mainisi haha gathika my cousin na gathika arata njirani gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ ritũ na ndiguaga guo na ingĩrwo ngome haha niĩ no ngome. Kaburi gaka kagarũrĩtwo thutha wa mũgũnda ũyũ kũihũra makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku na kwanjia kũhũthĩka na njĩra itagĩrĩire. Nĩ kũrĩ na maroho marangĩraga mbĩrĩra na mbĩrĩra cia andũ a Ngai nacio nĩ kũrĩ andũ kũrĩ araika marangĩraga mbĩrĩra icio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kĩwanja ta gĩkĩ tũroka gũgĩtua kĩwanja kĩa mĩbira
kana kiwanja kia micemanio ria rekagirwo kundu guku no nginya tuke turute igongona tari twaruta igongona riu twariruta ni ria gutheria na kweheria roho wa gikuo kana roho wa gukorwo handu hatari na muoyo gatene wakuga ati mundu ndangikuhiriria mbirira undu ucio andu ni mathiete magitiganaga na maroho macio ma andu aria makomire ni tondu mundu ucio arikia kuhuruka wira wake ni wakinya mwisho na niguo gukindira itua ria muingi urumwe wa tungatiri kuma mwena wa kiama mauma kiharo-ini giki gutongoria muingi igongona-ini ria kuhoera na gutheria kiharo giki itemi-ini ria gwithemana na mauru maria mangiumana na maroho maria makuire tene riria muingi urathie na mbere na mihango yao kiharo-ini giki kiwa wengi amwezi ingizia hiyo woga ni ati hapa kulikuwa makaburi. Hiyo fikra ati hapa ilikuwa makaburi itawatoka. Ni igongona litafanirio na mitaratara ya kanitha na ukristiano atungatiria aya makihuthira ihiga cumbi na maguta hari kwamba muthingi wa gutheria kiharo giki mutungatiri Peter Maina akiuga matangiko uyu muingi waga kugumirwo ni mauru maingi othe andu mundu akua he gitumi kiria gitumaga akue angimakua ni mirimo angimakua ni kuragwo uguo maundu macio hindi ria macamania maroho macio thiini wa handu hau ri mundu ungi agiukageria guthakira handu hau no hakorwo hena maroho mangirihiria hena maroho mangimwitia tondu nituthoma kiugo koiga ati urikuitaga uriku hindi ya igongona riri kiharo giki ni gicenjirio ritwa kuma kaburi na gwitwo kirathimo muingi wa itura riri kiugo ri na mwihoko wa gukura gwa biashara mwena uyu makiria kumana na mihango iri ritafanagirio kiharo-ini giki kuringana na MCA wa kiama wa Home Jambo Kenya marina mufango wa kugacirithia riri wa kiharo giki na ukuria wa iheo kuma mwena uyu. Makaburi tulikuwa na mabiashara but zilikuwa chini, but kwa saizi tunaona kulingana maendeleo yenye atakuwa kitufanyia tutakuwa ametutoa katika kiwango ya chini ametupeleka kiwango ya juu. Riu muingi wa kiama na matura maria marigiciirie mari na wiyathi wa gutumira kiharo giki na kuria timu cia mubira mwena uyu itanahirwo na indo ngurani cia mathako kionereria kiama ricemba guthakira mugunda-ini uyu ni kumana na igongona ria muthenya wa umuthi ngomi ciuritio cithio na mbere na gukoma na thayu na waria mari muoyo makorwo makihuthira kiharo giki na njira cia gwikuria kimuturire ngiribotera Kameme TV kuma kirathimo kia Maina gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina ni ngatho muno makiria wa ng'ombe wa Maina uri mwena wa kia Maina kaunti-ini ya Naikuru tukiuma kaunti-ini iyo tuigire kaunti-ini ya Nyandarua kuria mutumia wiriga gutanahirwo na ciana ithatu cia mahatha na ukabere ni ari na mahatha mangi meri uria uhatiririkite kana wahatiririkite na njira nene ni agunikite na uteithio wa gwakirwo nyumba ni andu a wendi mwega makinyitanira na senator wa kaunti ya Nyandarua Mwangi Githiomi. Lucy Nyokabi ndanahota kuhitha gikeno giake akiingira nyumba-ini yake akiuga riu we na ciana mari na wikaro. Wanjiru wa Foro na ripoti ino. Ni hindi ya igongona ria kuhingura nyumba ya Lucy Nyokabi mutumia uria wirigite gutanahirwo na ciana ithatu cia mahatha. Ciana ici cia mahatha tocio Nyokabi akoragwo nacio kuona ari na ingi ithatu, igiri ire cia mahatha na ungi umwe uria ni irigithathi na uria koragwo agomeirwo ni wathe. Nyokabi augite ona thengia gukorwo ciana ikoragwo iri kirathimo kuma kuri Ngai ni akoretwo akiatirika muno uriri-ini wa ciana ici ciake na ndangirahotire gwaka nyumba njega. Kioneki kia Nyokabi gia gukorwo na nyumba njega kuri ciana ciake kirakinyaniirio ni andu a wendi mwega kuhitukira cibu wa itura riri ria Kagongo uria wahotire gukinyira senator wa Nyandarua Mwangi Githiomi na gwakira family no wikaro. Tulisaidiwa sana mara ya kwanza na watu wa soko ya engineer ambao walitusaidia na nguo na chakula, na tukakuja hapa tukatembea hii nyumba na tukatembelea hii familia tukasaidia na hiyo usaidizi tulikuwa nayo. Support atumia aria mari na mathina tondu atumia ingi ni makiraga na mathina makanyereka makarigwo mekugerera nako no ndimuhoya atumia mutigacoke gukira na mundu ndakanate kana ati tondu ni agia thina akaragia
tondu warikia kwaria ithuĩ twĩ ready kũnyitirĩra mũtumia wothe. Ĩno nĩ bamĩrĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ nyingĩ iria cikorete cikĩhatĩrĩrio ũreri-inĩ wa ciana nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tĩka ĩno ĩkĩongerereka makĩria kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru. Ayo nĩ riboti njega mũno makĩria Lucy Nyokabi gũkorwo egwateire mũciĩ wake na twana twake tũgĩkũre twendetwo nĩ Ngai ona andũ na agĩthiĩ akĩheagwo favor kana kibali kana kwendeka nĩ Ngai na andũ. Kiama kia The Service Party nĩ gĩkuruhanĩtie kũhithũkĩrwo kwa wabici cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na ngucanio cia kĩũteti bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ũndũ wa kũmakania kuona gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa mũcemanio wao gũtharario nĩ maabitha a borithi mwena ũcio. Kũringana na maabitha kĩama gĩkĩ, andũ matoĩkaine mahithũkĩire wabici ciao mwena wa Pahil gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na macini cia kompyuta na indo ingĩ cia kĩama gĩkĩ cia mũigana wa ciringi milioni 3. Maabitha a borithi nĩ mekinyirie wabici-inĩ ici na mandĩka ndũmĩrĩri. Wameanza presa. Chama. Sasa. Wae gũgĩthiĩ gũkĩa ũmũthĩ gũkũ headquarter-inĩ citũ cia kĩama gĩa TSP nĩ kũrokire mĩkora ĩrĩa ĩraiyire indo cia bata mũno cia kĩama gitũ gĩa TSP, marakuwa makompyuta, marakuwa documents cia bata, nginya ona mũhũri ũrĩa wĩtagwo seal ũrĩa ũkoragwo nĩguo wa bata mũno thĩinĩ wa kambuni o yothe kana kĩama o gĩothe, na marakuwa indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca valued at around 3 million Kenya shillings. Na nĩ tũhũrĩire borithi riboti capital na moka mĩtũkĩ na nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria, statement nĩ ciandĩkĩtwo na nĩ mambĩrĩirie gwethana nĩkĩ kĩratũmire andũ acio moke ofici citũ. No nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, no gũkorwo hihi tũrahũrwo gĩsiasa, no gũkorwo hihi tũrahũrwo nĩgetha kĩama gĩa TSP kĩgũagũe kana kĩhũthahũthe mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte ya kũkĩgacĩrithia. Tũtikwenda gwĩciria ũguo, no arĩa mareka ũguo no twende kũmamenyithia atĩ no makuwe kompyuta citũ, no matingĩkuwa mĩtaratara kana meciria maitũ. Haya, thutha wa riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini na tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũgĩcoka twĩhumbĩte kabuti na tũcurĩtie biringi ngingo tũingĩre iharo-inĩ citũ.